Ugima wa mwiri. Ukigeithika muthikiriria horo ringi ndi guku The Pine Hospital kwa Dr. Njoroge Garuya turarora horo wigi mithembe tiganite ingi ya guthii na mbere na kurora uritu makiria ndagitari kahindini gaka ni njui hita ringi ni uratutariria horo wa diet no ni kuri andu angi hita ringi obesity ya wirehagwo ni taringi mathina mangi tofauti na ni kaundu kariku kagitunge katiga kunyihia mirire thengio wa mbui uritu kana obesity no murimu na ni murimu wagiriire kurigitwo ni kuri andu ringi ukoraga he ndawa maranyua ndawa icio cigacungiriria mundu ucio gukora ni arongerera uritu ukira uria agiriire ni kuri andu ukoraga mena mathina ma genetics kumanisha kwao andu ingi ni manoraga koguo ona ngiria irio nini ugakora mwiri wake ni urenda go preserve energy nyingi makiria no preserve ga energy nyingi makiria kwa njira ya uhoro wa go convert irio icio gutwika maguta na nitugaga mundu egukinya gutwika ni atwika mundu mugima na kio ndagitari tuga mundu mugima ni egukinya miaka 21 mundu ucio ni atwika ni amachua uhoro wa gukura mwiri ni afatie ku manage diet yake muno no angikorwo mathina make mararehwo ni ndawa kana makarehwo ni mathina marurira kana makarehwo ni mathina mangi maingi angihota gwika ate niguo ni njira ingi iri kwa angihota kuhuthira iguru wa ku manage diet yake gukuhota gutinia kilo na nitugire tugitaura kilo ati kilo ici cituagwo maguta angikorwo hinya ucio ndunahuthika so iguru wa ku manage diet he kindu kimwe gia bata muno na kio tugaga exercise na exercise tutauraga mundu angihota gukorwa ni areka ndagika 60 kana ndagika 60 cia exercise na exercise iramaanisha he kindu areka gitari kindu giake gia kawaida uriekaga maundu make o muthenya so angikorwo ni mutumia urokaga mugunda na kilo ciake ni cireyongerera afatie iguru wa kurokaga mugunda ongerere kindu kingi angihota gwika gigatuma akorwa githithina kindu kiu ni ta guthi ahiuhite na ihenya agithi maguru kana ringi ni arahanyuka kana ni arakuwa kindu kirito agathi ahiuhite niguo mwiri ucio korwo ni urahuthira energy yo nyingi iria i mwiri-ini na exercise to nginya wikare ugikaga mazoezi ndagika 60 cithire no uganie ndagika 15 rucini 15 ringi mathaine ma muthenya na ringi 30 hwaini no ngihota ni exercise iriku mundu angihota gwika citeku require ringi uria tuga mundu ni athire gym kana ni athire ringi ta gutubira cucucio witu wi mugunda nikie kuhota gwika ni ekuhota guthi ahiuhite so angiukira rucini ni eguthi ringi nginya ringi handu agacoka mucii ahiuhite ni ekuhota ringi gwika kuhanyuka hanini na nitugaga kaira mundu hindi ciothe anjie mazoezi ni afatie gukorwo athimitwo ni ndagitari mundu no tuge athie ahiuhite ukore ena mathina ma ngoro eguthia hiuhite thina uria wa ngoro nenehe undu ni anjia gwika mazoezi higo irorwo thakame irorwo niguo mundu ucio akorwo no ahote gu sustain gwika mazoezi ate guthukia ciega ingi cia mwiri tondu nginya thini wa swimming ugithie ni ukoraga trainers aria turakora hari gutubira ni makwiraga acro breathing system ya kutinja gotigane na mazoezi icio nicio itumi ni undu twanona mundu ni anjia mazoezi ataroretwo aga collapse na agakua agikaga mazoezi koguo ni wega muno angikorwo mundu na uritukirite gwikwo hasa he githimi tugaga gitagwo ECG kiroraga ngoro ri ehuana arorerwo kindu twitaga cholesterol levels na ndagitari athikiririe githuri giake niguo angikorwo indo icio ni njega mundu ucio no etikirio kwanjia gwika mazoezi. Thank you daktari, tugutigira hau na ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na no wega wirore ona uritu waku. Bye bye. Ugima wa mwiri.